sana, na ningeomba wajaribu zaidi ya sana. Hawa watu wako na njaa. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Egyo Peter Mwangi ni ripoti yo kogera kwa mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetangula ni okorire honge cia thirikari ni undu wa kiria aruga ni muthutukanio hari uthingatiria wa watho wa kuhurana na mĩario ya ucogeri. Akiaria mathiko-inĩ ma Kezia Muchelule, mutumia wa mucirithania Agri Muchelule, Wetangula augite bururi ungirugama tu agikorwo watho ni urathingatirio na uigananu kuri andu othe. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ kuo atongoria ngũrani manyitanĩire na famĩlĩ ya mũcirithania Agri Muchelule igongona-inĩ rĩa mathiko ma mutumia wake Kezia Muchelule. Mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula akĩoya mweke ũyũ gũtetia honge cia thirikari nĩ ũndũ wa Kenya Moses Wetangula akĩoya mweke ũyũ gũtetia honge cia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ ũkinyanĩria wa watho na njĩra ya kĩmenyano. Litore alishikwa usiku, akababaishwa kama mhalifu, akapelekwa Nakuru, akapelekwa kotini. Again, I salute the judiciary. You found the claims baseless and the case was discharged. Yesterday, but one, again, our senior leader said Madoadoa in Wajir. We have not seen the same gusto, the same speed, the same enthusiasm being meted on this leader, the same way it was meted on Linturi. Now, a country will only stand together if we apply the law evenly and fairly on everybody, regardless of their status in life. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũtetua mwaka wa 2022 ũrĩ igũrũ guothe bũrũri-inĩ, atongoria aya magĩtetera itua rĩao rĩa kũnyita mũnini wa president mbaru na kuga no nginya meke ithabu rĩa kũrĩa andũ ao makona umithio thutha wa gĩthurano. We want friends who can show respect. And the revelation come 2022, we are behind William Samoei Ruto. Tupatie mama Kezia heshima na tuheshimu Oparanya kwa urafiki yake na Mchelule, tuheshimu Atuoli na urafiki yake na Mchelule. Mchague yule mtu mnataka kwa hiari yenu, kwa mafikirio yenu, because that is going to be your president. Hamwe nao Wetangula ni ateteire ruhonge rwa magoti agitetia president ni kwaga kuhitukia acirithania aria mahitukitio ni JSC, akiuga wira wake ni kuhitukia atia kuruta mawoni make iguru ria acirithania aria mendekithitio. Ngiribotera Inooro TV ritwende kwani Wangui wa Mwangi. Ikiwa Ngui ni riboti yo tukigirie kaunti-inĩ ya Narok rĩu atati aria maraitĩra mataitũro itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Narok rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maruga atĩ kaunti ĩno nĩ ĩrabatara mogarũrũku marĩa mekũmĩtacũkithia makinya ma ũthii wa na mbere. Matongoretio nĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana Moitalel Ole Kenta na Charles Nkuli maugĩte nĩ makanyitanĩra na arĩa mena meciria ta mao kũhũrana na ungumania. Wabaiwa wa Macharia ena riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Taũni-inĩ ya Suswa kaunti-inĩ ya Narok nĩ kuahũranĩria gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩyo Moitalel Ole Kenta na Charles Nkuli maratwarĩte kambĩini ciao. Marauga atĩ marima ma ungumania thirikari-inĩ ya Narok nĩmo makambĩrĩria gũthinga wona moya wathani nĩguo kaunti ĩno ĩtacũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Kaunti ya Narok, ripoti ya miaka 10 ambayo tuko nayo na mheshimiwa Ntutu anajua, ni ripoti ambayo inaonyesha maendeleo duni katika taifa la Kenya. Hawa watu hawana maji, hawana basari, hawana chochote. Tungetaka kuambia serikali lazima tunai achunguzwe. Rĩrĩ gũkoretwo na ũrugarĩ wa mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Narok, atongoria ya maugĩte mĩario ya kũruta mũrirũkio ũmwe wa tigiti wa Azimio la Umoja no ĩrathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na Patrick Ole Ntutu wa UDA ũrĩa ũronekana tena irathimo cia gavana wa ihinda rĩrĩ Samuel Ole Tunai. The Maasai nation has spoken and the Maasai nation has said Kenta for governor.
muingi wa kaunti no uritio kwaga kuigira mutego-ini wa atongoria mari na mwiyendo na handu-ini hogwo mathuri atongoria magakorwo na uguni kurio wona maiyukia wabici. As my nation, as a Mara community, and like-minded people in this county, we are saying no to corruption, we are saying no to tribalism, we are saying no to tonight, we are saying no to voodoo, and we are saying it is Kenya for governor. Kenya for governor. Lekenta na batoni yake no meranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ekiwa ina ripoti yo uguo niguo maundu maikire kaunti-ini ya Narok na hau niho tukamba tuikirio na twamukira ndumĩrĩri cigana na cia wonjoria tukumenyithie uria uteti urathi na mbere icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gatagatĩ ka riboti ingĩ iria tũrĩ nacio. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why